Thegio orege ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ tukigire mwe kwa mwe thiini wa direct itu ndakorwo ndakumenyithia muthenya wa umuthi turetha kihonia ni acia muthuri na mutumia mangiota gukorwo ati ni mararĩrĩria iguru ria maundu maria maramagia thiini wa kihiko kiao matagukorwo magikuruhania ciana nigetha tugerie kuhurana na maundu ta maria turonire thiini wa mohoro muthenya wa ira mwana wa ukuru wa miaka 11 eitete ni undu wa kuigua haro kana gukorwo akionaga haro maita maingi gatagati ka muthuri na mutumia tekira kwaranĩria hamwe na ithuĩ na njĩra ya thimũ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ona njĩra ya ndũmĩrĩri nguhĩ na no tũgũkorwo tũgĩthoma SMS yanyu kwa Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ihiko rĩtwa rĩake nĩ Lilian Mwangi na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru. Karibu sana Lilian. Thank you nĩ ũndũ wa gũka kwa Inooro TV na wakinya mathaa marĩa magĩrĩire tũkĩambĩrĩria tũtikũrĩa mathaa maingĩ nĩgetha tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ tĩũguo no nginyagia tũrũmĩrĩre mũtaratara no twende kũmenya atĩrĩrĩ kihikori hindi ria muthuri na mutumia maingira thiini wa kihiko Lilian ni mabatie gukoragwo magitua mucii wao ni wao na ciana icio ci hau uguo mahetwo ni Ngai. Ni magĩrĩire tondu andu mahikania ri kĩrĩgĩrĩro kĩao ni gĩkoragwo ni mekũgĩa na ciana na hindi ria magĩa ciana kũringana na kiugo kĩa Ngai ucio ni wĩra maheo ni Ngai ona ciana icio ti ciao ni Ngai umarorete nigetha macirere uria ciagĩrĩire na mwana agĩkũra ni akoragwo na kwenda kwĩiguithania kana kwĩhanania na gĩthũngũ tugaga identification na koguo andu aria mbere model kana kiria andu aria mbere mwana eroragĩra ni aciari. Na hindi ria ciana muthuri ũyũ na mutumia ũyũ ni manyitana hihi ni meka ũhiki kana ni manjia gũikarania na ni magĩa na ciana no kwĩragwo Mũgĩkũyũ yugaga mathanwa mesh kĩondo kĩmwe matiagaga gũkongorania muthuri ũyũ na mutumia ni mahutania ni manjia kũrũa ni manjia gũcokanĩria na ciana ici ci haha citirĩ ingatwo ciana ici rĩ nĩkĩ gĩtũmaga kana tũrĩkaga atĩa nĩgetha ciana ici itikakue maũndũ maya no ritũ maria marathiĩ na mbere. Wini wa mbere muthuri na mutumia ni wagima na ciana meciria mao matikũrĩte gũkinyanĩra ikĩro cia mũndũ mũgima koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngũĩ toguo waiga mathanwa merĩ marĩ kĩondo kĩmwe matiagaga gũkongorania hau twambe twĩtĩkĩre gũkongorania nĩ nginya no ningĩ tondu meciria ma ciana matikinyanĩire na ma mũndũ mũgima andũ aya erĩ agima nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmenya hena ciana imeroreire na hena ciana mararera na matuitwa kuma kĩambĩrĩria magĩa na ciana icio ũrĩa mekwenda ciana ciao ikũre na marĩa mamathiũrũrũkĩirie mekwenda makorwo mahana atĩ. No nginyagia muthuri na mutumia makanegenanagia ciana cirĩ kuo guthi kugithia ati angikorwo ni taru riboti irari kwa muthenya wa irari irari ya andu matiraharĩrĩirie matiaharĩrĩirie gukorwo makirwa ni muthenya umwe tu mutumia akiingira na harwe kiambĩrĩria kana inegene kiambĩrĩria na rĩu tondu ti undu wa gũbanga ũrĩ ciana icio mũticira mbau menegene ti kũbanga ũkoragwo bangĩtwo no ũngĩrora wega ndeto icio citiambĩrĩirie muthenya ũcio ngũĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere mũkahĩtanio ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna mũkahĩtanio ĩkahana nĩ kĩndũ mwamenyera koguo kĩamenyereka ngũĩ ciamenyereka ona ĩgĩũka mũtikaria raisi kana mũtikamenya mũkĩnegenania mbere ya ciana. Thengio mwĩroreri wa Inooro TV ndĩrakwĩra tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ngucanio cia kĩmĩciĩ gũkũ kwa Inooro TV na ndakwĩra mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Lilian Mwangi na ndakũhe rũtha rwa gũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ Lilian wĩta mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmĩciĩ ũngĩra aciari atĩa igũrũ rĩa kwaragĩrĩria maũndũ mao marĩa mena nditikano hihi mabatie kũmaragĩrĩria hĩndĩ iriku? Wa mbere ni ngwambĩte na kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio iramerorera nĩ marenda kwĩiguithania we wini ũngĩenda kwĩiguithania na mũndũ ũrĩa mwega kana kwĩ-identify na mũndũ ũrĩa mwega kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ingĩhota kũhũthĩra for now. Ũrenda mwana endaga angĩona baba wao nĩ agũraga kari ekwenda kwĩiguithania na baba wao ũcio no angĩona baba wao kwa mũhano mũrĩu ndangĩenda kwĩiguithania na baba ũcio mũrĩu koguo rĩ mũciari mũthuri na mũtumia nĩ magĩrĩirwo kũmenya wa mbere na kĩambĩrĩria nĩ atĩ harĩa arĩa mameroreire na ikĩro ciao cia meciria itikinyanĩire na ciao koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngũĩ rĩ o kuma kĩambĩrĩria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya nĩ tũramenya mũciĩ witũ ndũrĩaga ngũĩ tondũ tũrĩ andũ
turi andu nomo kugo gutiriaga ngui no twina ciana kugo muthuri na mutumia ni mambe mekire ciana mbere na mambe mekire maundu mao mbere gukira maciana mbere gukira mao enyeri na wona mekira ciana mbere ona guoka ngui ni maririkana o mundu ni aririkana hena mwana kugo ndiagirwo ni kugo kwira mamu wa ciana ndiagirwo kwira ithe wa ciana mwana ucio eroreire Tani tobe tucoke hari uguo he ciana tobe tume hari aciari hanini hindi ria aciari aya maracongoirana ri mwana munini ni kuma kirathi kiriku gikiro kiriku kana miaka igana mwana anjagia kumenya ha hena thina gatagati ka mami na baba Windrose ona tuteguthie kuma gatagati ka ithe na nyina mwana ari o munini akionga ni amenyaga mamu wao ni acenjia tondu mwana aongaga eroreire mamu wao kugo hindi ria ta mwana angikura riria aramera magego ambiririe kuruma nyina nyondo ona nyina acenjia mwana ucio ni amenyaga hena uru kugo na mwana ari o munini agikura uri ombitwo ni Ngai ni amenyaga kwina uru okuma tene kugo hindi ria muciari aciari manegenania already mwana ucio ari o munini ni ambiriria kumenya kwina thina mwana ni akura riu nitugeriwo na ndaroga ona riwe thukuru no mathina ma mucio no marathie na mbere mahinda kwa mahinda na akoro mwana uyo na ndana kigera ngero ta report yo turaiguire akoro mwana ucio ni akura na ni agimara fiu uhoro ucio gacoka umume meciria-ini ri ni hinya muno ndeto icio kumuma thutha tondu na riria munini ta kuma miaka 3 nginya 6 thukuru na haha ni ndio yari munime kuiguithania na nie ngiuga uguo rucini ni gukoragwo na program ya ta ndagika 15 kirathi ya etagwo news telling koguo ciana ciingira kirathi undu wa mbere ni kuheana news na kaingio mwana ni akoragwo ready kuhe mwarimu uria kwa kurahanire uria marainukire marathaka kiria mararire hwae nona riu riria mwana akinya thukuru kana akinya kirathi kuhindi no wone mwana agikoko ni kuraruitwo mwana ucio ngimurora ona ndakoragwo na news cia kwirana tondu na ringi ona makwaru na kwerora kurerirwo ringi arerirwo na uciambie mtu koguo riria rikinya thukuru we ndari na news cia kuheana na mwana ucio mwarimu angimurora ni akumenya we ndari na gikeno gia kuga tulikura nini ama tulifanya nini na ni mwarimu ni akumuria amurie na kare keke uruka kana nduri na rugano tondu ni time ya news telling koguo riria mwana ucio orio ahota kurira rimwe tondu ndeto yari thiini wake na ndaramenya ikumiruta atia na ni aciari yake arari uhoro wao ha he mundu rauga atiriri atietagwo wa Karanja arauga atiriri ati muthuri wakwa aturite amenyerete kunjita ng'ombe na erage mwana wakwa nyukwa ni ng'ombe riu mwana aranjitire ng'ombe mbere yake na aranjira ndikamuhure mundu tocio ngibuteithia atia riu ri wauga etagwo wa Karanja haya muthuri uyu nie no ndimwirire ni arahitiria mwana ucio tondu wa mbere we niwe agirwo gukorwo ekionereria na mwana ucio already ni amukovetie kana ni aiguithanitie nake tondu nginya ni amwira ndakae mwana ndakahurwo ndikuga hurwo no njuge atiriri ni hagirwo gukorwo na kurungwo na kurungwo kuu ri kuhitanitie o tene tondu na mamu wao ndangiona gwa kwambiriria kumwira we ti ng'ombe na wa mbere na mwana akimwita ng'ombe nio iti ng'ombe koguo nio ni kindu ndaretwo mamu wao ndaretwo uria agiriirwo gukorwo ari tondu we ti ng'ombe koguo muciari kana baba uyu ri ni ahititie muno tondu ni atwarithitie mwana na njira iria etagiriire na niwe model kana niwe mwana agiriirwo gukura akimukobagia koguo riria eta mamu wao ng'ombe umenye mwana ucio na mukurire wake ni raithi muno acamania na mutumia akona ni ng'ombe ona akorwo ti mamu wao he mundu ngi andu ni mararia na ithu na njira nene he mundu rauga atiriri ati nie ndirakorire kairitu gakwa ga class 6 kandikite tumarua gakandika ati I will never get married like my mom riu ri aciari hau niho turorira raini tondu Winrose ndiona ta ruciaro ruria turarera ri ndikuona ta he mundu ungiguithania na nie thaici ati no ende mwana wake mwa muiritu amurere akure amukirie ikiro cia kuhika acoke aigwende kuhika ucio no thina nginya he muciari ucio na mugikuyu ni igaga atiriri ati urere nyoka no niwe ikaka atia niwe ikaruma koguo hindi ria kihiko kionania kuhika ti kwega na no cio wa muiritu onania akura oi kihiko ti kiega angoro ni ta kia mami na baba hindi ria agakura na akire gikiro gia gukorwo ahikite umenya no thina kwake mucie
kwa muciari kwa ciaria ya mucie tondu ndukahota kuhanda mundu mugima kana guikara na mundu mugima ubatie gukorwo kwake ndukahota tondu ni akirite gikiro Lilian matuko maya ri turaikaikara tukaigua ati airitu ingi matirahika matiragia na miciao hihi no kuhoteke ni uria meroreire aciari ao magikarania hindi iria mari anini hihi magiuka handu magitua matua reke njuge kwa ihinda riri toguo baiga ni ihinda riri reke njuge ndi ngumita atia no kiwango kinene kia andu aria matarahika ni tondu wa mihiano iria marona micii yao na makarora makona o toguo kugite ati angoro kihiko ni ta kia mami ni ndikahika angi ni aria mararua thiini wa micii muciari kana mwana ona ithe na nyina makirua agetigira gukahurwo kana gutire mundu wendete ngui wini mwana hediria mwana ari munini ri hediria arauga ni ingenda kuhana mami kana ingenda kuhana baba kana ugakora mwana ucio ena ngwataniro ya hakuhi na muciari umwe ri hihi no tutaririe kana mwana ucio akoragwo agikuhiria muciari ni wendo wa kuma ngoro kana ni kurora muciari wake akono niwe mwikagira uyu niwe mwirago uguo ri ni mumbire wa mwana muciari uria wikaga wega kana uria taru muciari uria guraga tuindo turia twega akarehera mwana akamuma na kuu akamurehera ucio ni mumbire wa mwana ni ahanaga kwenda muciari ucio ureka maundu ta macio na no ahane kumena uria uramukuma ni tondu wa gukorwo ekite uru riu ha ni harabatara ngwataniro ya muthuri na mutumia hindi ria mararera mwana kana ni indo icio maramugurira magakorwo me kindu kimwe akorwo ni kumutara kana kumurunga makamurunga me hamwe nigetha mwana ndakonage atiriri kurunga ni kwa baba na kugura mithiguiti ni kwa mami kana uguo ngi tondu mwana otoria njajiririe kuga identifyaga na maundu macio mega koguo aciari ni marabatara muthuri na mutumia makorwo me kindu kimwe magiko maundu mothe hamwe ngwataniro ya muthuri na mutumia ni rabatarania muno hindi ria mararera ciana nigetha gukagia na digithukano ukaga digithukano ya baba na mami niwe mwega kana niwe mwega twaneigua maundu maingi ati mwana ucio lower primary okaga namba njega muno niwe watongoragia thukuru agacoka akiambabatira ingi ni atiraga thukuru akiambabatira ukona ni ajia gucoka na thi no ona ni ahuhiririo githomo biu ni akinyo na university ona ni graduate no ukona mwana ucio ndangihota kwirugamira hi no makorwo mari maciaro mahali agereire munini ndi gukwira atia wini nguga atia na gikuyu no ari years kana miaka ya mbere ya mwana agikura ni miaka ya bata muno tondu hindi no niguo mwana arathi oete maundu kuma na kundu na kiria mwana ekuoya munini kana kiria maria mamuthiururukirie nimo egukorwo akiiguithania namo okorwo mwana uyu muciari ndonaga mahinda nake kana ni ithe kana ni nyina hationekaga mahinda mao me hamwe na mwana uyu ciana ici ni hanaga gwitongoria mundu agathie na njira ciake na mwana to githomo kwina maundu maingi muno marabatarania mwana kurera mwana to githomo na kurera mwana to kugia na degree kurera mwana to kumuhe irio kwina maundu mangi mabata haria njajiririe kuga ku identify hena more than that kana hena maundu mangi manene gukira maundu maria ithu twihangagia gwika mwana na he mundu rauga atirire Lilian ati Inoro TV ni mweka wega ni kurehe Lilian ati ni muthuri wakwa ahuraga mbere ya mwana nginya hakinyite handu mwana ajiraga ati nitakusema kwa dada akuchate ni horo wake hamuno tunyitithanie na ya mundu ngi ruga ati ni ndirahurirwo ni muthuri wakwa mbere ya ciana ciakwa makiragwo ni nie matuketie mitugo ya gucanga nginya ni ndiraumire gwakwa ndirona ta ngacoka kihiko-ini kiu ringi riu ri maundu-ini maya mothe win rose hena ugwati na tutikuga ti ugwati tondu hindira kwagia ngui ya micii kana mwana erorera ona bara ni haronania hena kwiyenda kwiho kwa muthuri na mutumia makarega kuiga ciana mbere tondu koro andu ari othe mena micii maiga ciana mbere tutingirera ruciaro ruru rwina guoya tondu hindi ria mwana ona ndigithukano ona ucio umite gwake no hoe Ngai muno korwo kwagia njira acoke tondu kungituika ni hagia ndigithukano iyo uria mwana ndagukura mukurire uria angiakura agikoragwo na aciari me hamwe ni kugukorwo ndorio ri no njuria muthuri na mutumia marinira ngwataniro ona hindi ria kwagia
na ngui tondu icio itikiagaga ri makamenya haria marithiaga mari o eri tondu ndireciria makiandiraniriria ni wendo watumite mendani make o uria mambiriithi mari eri ri makehera keheri makaria maundu mao magacoka makaunira mbere ya ciana tondu uyu ni wira no akorwo wacokia kiuria kiria nguthia ngwendaga gukuria tondu ndirona ndumiri nyingi irauga ati muthuri wakwa ekaga ona ciana ciakwa ciriho kana mutumia wakwa njiraga ona ciana ciake ciriho no hahe mundu urauga atiriri ati hari andu maugaga mwana uria umureraga uguo niguo akuraga mwana ungimurera akionaga maundu macio uguo ni kuga agiana gwake uguo niguo agaikaraga gwake no kuhoteke tondu tugire muciari mwana eiguithanagia na maundu maria arona na tondu ngoro ya mwana ndikinyanire gikiro kia mundu mugima kuri mwana ungitura akurite ngui-ini ature ciritie uguo niguo guikaragwo koguo angoro ni kahiko na baba ao uhuraga mamu wao makundi ageciria tumia ni akuhuragwo makundi hindi ciothe koguo ahota gukura oi uguo tondu uguo niguo akurire oi uria waigire mwana akuraga uria wamurera ni hari na uritu munene muno tondu mwana athomaga kwirorera na maria mamuthiururukiirie uria mahana he mutumia ungi muiritu ungi urauga haha ati we mamu wao akua mamu wao akua mareheirwo mutumia baba wahikirie mutumia ungi ati na ndamahuraga bara ya mwiri ndatuhura bara ya mwiri atuhuraga bara ya heho ona thaa ici ndiri sure ni nguthi na mbere na guikara gwitu ungimuteithia atia mwana kana mutumia muiritu auga baba wao ahikirie mutumia wa keri na ndamahura bara ya mwiri ati amahuraga ya heho araiga ona thaa ici ndiri sure nguthi na mbere na guikara mucii riu no ndare muiritu ucio na ndimwire ni wega kwiaria no eyarie he baba wao na njira ya urata na njira ya kumuiguithia maundu maria aragerera amenye uria maundu macio mangihota kumaririria hamwe na mami wao uyu na njire mamu wao ucio ati ni wendi wa Ngai akorwo arehetwo moko-ini ma ciana ciehererwo ni mami wao na no muciari ta andu aria angi kana ta atumia aria angi ni agirirwo ni kurora mwana ucio na njira ya kumuthikiriria na njira ya kumenya uria agirirwo ni kurerwo ha hena ege ironeka iri a bit sensitive iri no rito hanini he mundu rauga ati a witnessire ati nie ndeyoneire na maitho ketho reke ndaugeri gutaura ndeyoneire na maitho mami witu baba itu akihura mami witu na athie thibitari ndacokire kinyagia umuthi undu ucio nduri wanyuma ngoro-ini mamu wao ndacokire reke njuge ni undu ungitura uguohetie mwana muturire-ini wake muturire-ini wake wothe mwana ucio no Ngai amuteithirie muno agerere mutarani-ini ahote kumuteithia uria uramenya uria angihota kumuteithia kuma undu-ini ucio na ti raithi tondu ucio ni undu uraguoyohia nionire nyina na riu ndonaga mamu wao ucio ni undu ugutura wina ni trauma na githungu ugutura uthumburaga mwana ucio muturire-ini wake na no onanire na mutari na ningi tukiuge uhoro wa ndungata cia Ngai uhoro wa kumuhoya he mundu auga atiriri ati riu inoro mwarehe mutaramu wa maundu ma kihiko ri irariria atutaririe kihiko kariki kihiko kuma kiambiriria ri ni ngugo ria Biblia yugite kuma hindi ria Ngai ombire muthuri na mutumia wendi wake amotheire maundu mothe na endaga ngwataniro njega na nikio Biblia yugaga atiri thiini wa ibuku ria kiambiriria ati arorire akiona gutiagirire mundu uyu aikare wiki koguo Ngai we mwene niwe wonire gutiagirire na akirehe akimumbira mutumia uria uhana take niguo maandiko maugaga na koguo ri kuma kiambiriria ri kihiko ni ngwataniro ya muthuri na mutumia manyitithanitio ni wendo gatagati-ini kao na mathie na mbere na kurimira wendo ucio ni tondu wa ruciaro ruria ruguka tondu Ngai kwirigirira kwa Ngai kwari marehe maciaro thiini wa thi na to maciaro ma ciana ni nginya maciaro mamurehere ugoci we mwene mathaa maitu mathiite muno no haha tutingihetuka Lilian he mundu rauga atiriri ati ni ndi munini ri ndeiguiriire na matu makwa baba akira mami tume gwake ati mami ndageteithia na riu ri ndiraruta wira bengi baba ni ambiriirie gutucokerera korwo ni weri no ucoke ndingimwira ndagacoke
ndingira mwana ucio ndagacoke tondu ciugo iria ciaririo na makiro matigeteithia citiahingire koguo mwana ucio raruta wira bengi ni agirirwo kwamba kuona Ngai ati ciugo iria ciarirwo na ciugo ihinya muno cia kanua na cia muciari no Ngai ni ateithagia na Ngai ni ateithĩtie mwana ucio koguo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai amuteithie tu tondu baba wao no baba wao na gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũngĩtwo baba wao hegiko kiria kikire muthenya wa ira Lilian ri andu ingi ni marauga atiriri ti undu wa kawaida kwena mwana wa miaka 11 tu akiita ati ni undu wa nditikano cia muthuri na mutumia taturi heno hoteke kuriku wa maundu macio kuihura meciri-ini ma mwana na makamukira wa mbere wi ni mwana wa miaka 11 ni mwana ũrathiĩ rĩu akimenyaga maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na ona arĩa matareita akuma mĩaka ĩyo tũkugaga 3 na 6 he kwĩita gũkĩrĩte kuoya mũkwa tondũ mwana ũcio rĩ kũrĩ angĩ ngũhũthĩra kiugo kĩu kũrĩ angĩ makuĩte already na nĩ meitire tondũ mamenyerire gũikara maũndũ-inĩ marĩa mamathiũrũrũkĩirio nĩ mambara koguo mwana ũcio ikaraga na guoya mwana ũcio atũraga atoĩ gũgathiĩ atĩa atoĩ gũgaikara atĩa rĩu ũyũ wa mĩaka 11 rĩ nĩ handũ harakinyire wa mbere nĩ mũgĩ nĩoĩ ingĩnyitia rũrigi ngingo nĩ ngũkua na tondũ ndekwenda kuona maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere rĩ kaba mehereire tondũ rĩrĩ no ũkorwo rĩngĩ araroraga akorwo nĩ kũragĩire mbara kana nĩ kũrarĩ na irumi rĩ ti ũndũ wa mbere ũcio ndũrarĩ ũndũ wa mbere gũtũrĩte ũguo na rĩngĩ manerana niĩ no ngũrage mwana akaigua rĩu mwana akona hagakinya handũ niĩ ndingĩrũgama na ndingĩeterera ũrĩa werire ũrĩa ũngĩ nĩ ekũmũraga amũrage rĩu ũndũ ũrĩa eciria wa mbere tondũ ndabuata rũgano rũu nĩ ndĩronete rĩ ndĩronire ciana ni morire no umwe wao ri we akiona ni maundu maya ndingihotana namo ona aya mari muoyo na aya morire magicoka ona mati thini wa meciria mao nguhuthira kiugo njuge ti nomu tondu maundu macio ona o mena guoya na riu makongerereka guoya makeria tondu mwari wa nyina wao nake nuona ni ayuraga mangihota atia guteithika nigetha uhoro ucio umaume uhoro wa gukorwo mucii kwao gutiri na thayo na hihi nginya riu mwari wa nyina ona ni aita na ni maramenya ni maundu maya macungiriria uhoro ucio wothe ni nguga ciana icio ni irabatara kwaririo muno tondu na hindi ria taru maracakaya ni undu wa mwari wa nyina andu aria mokite kuu mokite ni ndiramenya mokite kumiriria nyina na kumiriria baba wao hena ikariganira hena andu nao maturaga manyitiriire guoya na kumena aciari ao onokorwo ni manenehire agakorwo muciari ucio ndamuhuraga no hihi ndamuheaga irio kana ndakimuthomithirie maundu macio ri ni amabatie guthondeka ni muciari na mucii kana ni uyu wagimarire macoke na mucii onokorwo maundu macio ni mathire na mbere uyu wagimarire ena mwena wake wa kwirutira wira ni tondu maundu macio ni mathirire ethe ndugu ya ciari ake tondu ni agimarire riu na ni amenyire ndathire uria hihi esiragia kungi agithire na maundu macio Ngai ni arutagira mundu wira ukahota kurekera tondu ngiaga kurekera bini ni ta gwikira kiratu kirakuhihinya wiciragia uria ungi ni worahihinywo koguo ni atiriri we uragerera undu ucio ri nigetha ona uria wina thina ucio ti uria ungi niwe wina thina we utarahota kurekera kana we wakurire ugikura muturire wa mucii wina haro ukirekererio no Ngai riu ni akuruganitie thina uria ungikorwo wina guo wa kwaga kurekera na kwaga kuhoya rekeria korwo no wahititie niwe uririaga we uraigwo kuite murigo ucio thengio muno thengio ndumiriri nyingi muno cikinyete guku kwa Inooro TV he mundu wakorwo oria ati riu ri baba witu arahikiriirie mami witu mutumia ari munene mutumia ciana ithuĩ tũrĩ anene na tutiri turahota kunyita mutumia uyu guku mucii kiu ni kiuria igacokio hindi wengi mutaramu witu oka guku kwa Inooro TV agurikaria ndi mutaramu wandikite nginya ibuku ria gucokereria maundu ma ihiko na uririkane ati hindi wengi oka ni akorwo agitutariria na njira ndikiru hihi ri muthuri angikorwo ni ahikia mutumia ungi ri na ciana ici ingi ni nene ri cibati gukorwo cigikara na mamu wao wa mbere atia na mamu wao wa keri atia thengio ni undu wa gukorwo ukinyitanira hamwe na ithu thini wa mohoro ma Inooro TV mahinda-ini maya cemania ringi cihanda thaa 3 ni njitagwo Winrose Wangui.
ni shesheni ya Inoro TV. Muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza. Kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba. Musi FM. Musi FM. Lomne wa Mukamba.